Orere andu a bodaboda maikitie mateta ati aingi ao ni marora na njira ya kiriga. Riu kiama kia mawakiri nakio ni githiete igoti-ini gikienda thirikari irute andu eri aria gutwikaga morire thutha wa kunyitwo ni borithi atatu. Kuratwika andu acio manyitirwo mwena wa Kawangware na makihingirwo wabici-ini cia cibu o Kawangware. Maobitha acio nio Simon Bao Mureithi, Benson Simiu uria uikaine na ritwa ringi ta Kichwa na Kennedy Njoroge kana Njoro riu marendwo makinye igoti-ini cira ucio ugithiaga na mbere. Kiama kia mawakiri kirenda munene wa borithi Joseph Boynet, munene wa watho Githumu Igai na mutongoria wa thitango cia muingi Kiriga Kotobiko matariria kuria andu acio mari. Ira atwarithia a bodaboda kuma mwena wa Githurai ni maranegenaga makiuga aingi ao ni morite na njira cia kiriga.